Thank you nima ndirakwamukira wega imwe kwa imwe ndi guku thukuru-ini wa secondary wa Maragi kuria maumirira ma githurano gia gicigo kia ubunge gia Kiharu hamwe na MCAs award ciothe marathie na mbere na kwanirirwo na ndagika ino mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro niwe urikitie kwanirirwo ta muhotani na ndirenda tunyitanire nake imwe kwa imwe mweshimiwa twire uthuritwo na kura cigana na ni ati urerira muingi wa Kiharu. Thank you muno Victor. Nĩ ngwenda kuoya kanya gaka njokerie muno andũ a Kiharu ngatho nĩ ũndũ wa kanya gaka maheire ga gũthiĩ na mbere na kũmatungata. Tũrathurirwo na kura ngiri 60 kĩndũ 68,000 no tarĩte kura iria ciothe iraikirio na igatarwo tũragĩa na gĩcunjĩ kĩa igũrũ mũno kĩrathiĩ gũkinya almost 90%. Nĩ ngwenda njokerie andũ a Kiharu ngatho nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩu na nĩ ũndũ wa heshima ĩyo ya igũrũ mũno ya gũkorwo makĩngindĩra na njĩra nene gũthiĩ na mbere tũrute wĩra twĩ hamwe. Hari maundu maingi muno tukoretwo tugika na andu a Kiharu kahinda kau ndirari tamu yo ya mbere wa mbere ni ati Victor ni uyu Kiharu ni constituency ria njarie muno thiini wa Mount Kenya region turi thukuru cia muthingi kindu 112 thukuru icio ciothe tunyitanite na aikari a Kiharu ciothe ni tuthondekete ikahana academy irathi ciothe iria ciana cia Kiharu ithomagira thukuru-ini cia muthingi ciothe ni ire tairo guku thi na mawira mangi maingi ta barabara ciothe thiini wa Kiharu twikirite in every ward kana hari o ward ya Kiharu gutiri ward tutarai na muradi wa bara ya rami na muradi wa mai ma kunyua na kuingi nginya mai ma kurema ona mwena wa mathukuru ngicoka na thutha ni twambiririe thukuru mugwanja cia secondary thiini wa Kiharu njeru kuma hari athi na mawira mangi maingi na wira ucio wothe turarutire tunyitanite na ikari ya Kiharu na nikio ndiraigua ngikena muno makiria ni tondu wira ucio wothe ti wa Ndindi Nyoro ni withu turi othe ni ngumacokeria ngatho ni undu wa kahinda gaka turakoretwo twi campaign ni tondu ni maranyitirire na njira nene muno ni oy mahinda maingi aikari ya Kiharu ni maheire rutha makinjira thie tugacukume siasa cia kibururi na makinjira ni makunyitirira guku macinani na ni maranyitirire na njira nene muno na maranyonia wendo munene muno makiria koguo andu a Kiharu othe muri itonga ciakwa ni ndamucokeria ngatho cia mwanya muno na Ngai wa muoyo amurathime. Turona kura cia giturwa gia president no cirathie na mbere na gutarwo ritana riaku kuria Kenya ni ririku? Wa mbere ni ngwenda njokerie IEBC ngatho cia mwanya. IEBC ni yonania ata bururi wa Kenya ni bururi wa kiwango kia iguru muno na ihonge iria ingi cia thirikari ciagiriru ithome na IEBC ohoro wa gukorwo mundu akiruta wira na njira ya wikindiriku makoretwo matutwarithitie wega muno o kuma mbere ya ithurano ona mahinda-ini maya kiria nguria andu a Kenya uguo turona ta IEBC ni raoya mahinda maingi ni watho umohete watho uria watwikire wa Supreme Court igikorwo igitua cira mwaka wa 2017 merire ya IEBC result ciothe cia giturua ya president mundu ndagatangathage na iria ciatumwo ng'enda-ini no nginya toguo twarikia Kiharu returning officer wa Kiharu aikie fomu ngari na mitware nginya Bomas na mahinda maya maingi maraikara ni tondu constituency nyingi ni hindi iratangatha bunge na MCAs marikia nirio maguthie Nairobi no ngiuga o uhoro ucio ni uyu ati watho ni witikiritie media house ino kana iri ingi makorwo nao makionganiriria kura kana ona political parties makionganiriria kura ona ithuĩ no twĩkĩte ũguo tũrĩ UDA acio angĩ ngwĩciria nao mena kanya ga gwĩka oro ũguo nĩ andũ arĩa tarĩu ithuĩ ũrĩa tuonganĩrĩirie nĩ tũĩ nũ gũcinda no ti wĩra witũ wa gũtangatha na nĩkĩo nĩ ũndũ wa kũhe watho gĩtĩo ndingĩtinda niĩ ngiuga figa citũ ihana atĩa especially ngĩarĩria andũ a Kenya tondũ wĩra ũcio nĩ wa IEBC no ndĩ na ma Victor ũngĩona ũrĩa tũrahũra gĩcimairo gũkũ nĩ ũramenya maũndũ nĩ mega biũ no wĩra ũcio nĩ wa IEBC tũmahe kanya manĩrĩre niguo bururi witu uikare wina thayu na tugieterera andu a Kenya tumenye bururi witu wa Kenya wina bata gukira ithuothe turi wana siasa ni wega muno makiria tukorwo na kindu gitagwo patience na muno makiria tukorwo tukiiga thayu tugieterera Chebukati atangathe muhuraniri uria wacinda giturwa kiria kinene gia president. Thank you muno na ni njui kiharo-ini ndurari wi wika twina umwe waria marahuranagira giturwa giki wambiririe na ritwa riaku ritana riaku ni ririku kuri andu a Kiharu? Thank you muno Victor. Wa mbere ni kuga ati ndimwe waria marahuranagira giti giki Dr. Jude Makira na njuge ni twitikirite matokeo maya tondu andu a Kiharu ni maria
tuhe pongezi mheshimiwa witu Ndindi Nyoro na tuge athie na mbere na guserve andu a Kiharu tondu mugambo wa andu ni ta mugambo wa Ngai na njuge atiriri andu a Kiharu ndimahe mugambo ndimere programs iria turambiriirie turehoka mheshimiwa witu tukuruta wira nake hamwe na no tuguthie na mbere ithuothe turendagira andu a Kiharu mawega no Ngai ni amuthura na twetikira. Thank you na njoke njuge atiri Victor githurano kirari free and fair atire handu hena tashwishi ona eriku na matokeo ni uria marari. Thank you so much. Kirekireria gicigo kia ubunge gia Kiharu gikoragwo na wadi ithathatu na ngwenda tunyitanire na umwe wa MCAs aria mathuritwo nigetha arugamirire MCAs acio angi na ngwenda tunyitanire na wambiririe na ritwa riaku twire uthuritwo MCA kuna ritana riaku kuri andu a Muraradia. Thengio muno Victor, amaretwo njitagwo Munga no andu aingi maranjui ta Minji. Wambere ni gucokeria Ngai ngatho ni undu wa kuhe kamweke kau ga gutungata andu a Muraradia na njokeria andu a Muraradia ni kunjitikia makahe kura ciao niguo ndimatungatire. Kindu ngimerira no ati maundu macio ndirameragira ni ngumakinyaniria. Undu ungi ngiuga ni uhoro wa mbeu njithi. Reke mbeu njithi twitikie undu ucio twendaga gwika no ukinyanire tungihoka Ngai na twende na manama gwika uguo. Kuri aria twathurwo especially MC a Kiharu no nyende twirute muno na MP witu. MP witu ndanekira post ona emwe ni undu wa gutungata muingi. Koguo nikio ndireta MC wothe tutungate niguo ona hindi ingi giuka gutire kiuria tukoria. Thank you muno na njira nguhi ritwa riaku no rugamirire ku. Haritwa njitagwo Bernard Ruiru na nie ndakianirwo ta muhotani wa giti kia MCA thini wa ward ya Mbiri. Ni nguoya mweke uyu bwana Kinuthia gucokeria andu a Mbiri ngatho ni undu wa rwendo gitio na kira manyonetie thini wa guthura ta MCA wa na ndimerire ciiraniro ni tugucinja. Rarikireria na MCA wa kuria Mugoiri ritwa riaku na njira. Njitagwo John Kamwaga Mwangi ni nie ndiracagurirwo ta MCA wa kuria Mugoiri ward. Ndenda gucokeria Ngai ngatho na njokeria andu a Mugoiri ngatho tondu wa kunjitikia ati ni ngumahingiria maundu maria mothe ndirakorwo ngimerira. Koguo ni ndacokia ngatho na wega mwega marathimo. Thank you muno. Turikirerie na MCA wa muico ritwa riaku. Njitagwo Margaret Wanjiko wa Gicia kana Mama Kang'ata ndirawakilisha ward ya Wango ward guku Kiharu. Ningenete muno ithurano cirari njega andu nimetikirite wathani wa atumia. I'm lucky ni ndirakenera Ngai tondu no ndirathurirwo mutumia thiini wa Kiharu constituency. I'm happy. Thank you muno. Gwiciria no wakirikia kuigwa cio ni amwe aria marikitie kuhotana na handu-ini ha muhuri mbica witu Dennis Kabirũ kuma guku Maragi Kiharu county ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Gwicokerie Mwaro.